Thutha wa atongoria a kĩama na kanjũ ya athuri a Gĩkũyũ kũgomana mwena wa gĩcũa-inĩ kaunti ya Kilifi na gũtabania mahoya maroretie maitho mao na igũrũ merekeire kĩrĩma gĩa Kĩrĩnyaga, nĩ mamenereirie atongoria a kĩũteti arĩa makoretwo makĩagĩra mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta gĩtĩo, makiuga mũtongoria ndarumagwo. Athuri aya matongoretio nĩ mũthuri ti Ndung'u wa Gaithuma, ũrĩa nĩ mũikarĩri gĩtĩ wa kĩama na wacira wa Kĩango wa kanjũ ya athuri a rũrĩrĩ rwa Agĩkũyũ, nĩ morĩtie ateti metheme na gũtuhũka mĩario ya ũcũngĩri hĩndĩ ĩno ya campaign, makĩhoya thayũ kahinda-inĩ gaka. Mbere ya gĩthurano thikũ iria itigaire na mũthenya wa gĩthurano mweri 9 mweri wa 8 na thutha wa gĩthurano. Athuri thai ndukuhoya muno nginya ateti itu matwicirie muno ta Kenya, matioge gutugayukania tondu tuonete na hau mbere tukigayukanio na tukareherwo nginya mbara, tukananga indo citu na twanangaga cia mundu wothe mu Kenya tondu ndu magirwa gutikia mundu kihonokaga. Makeria nao nĩ morĩtie mũingĩ ũthũrime na kinyi ateti arĩa maramahoya kũnyitwo mbaru gĩthurano-inĩ kĩnene mweri-inĩ wa kanana, na kũria mũingĩ ũtigĩrĩre nĩ wathura ateti arĩa marĩ na wĩigĩrĩrĩku wa kũramata indo cia mũingĩ hatarĩ mũkoroko wa wĩyendo na mĩri ya ngukumio. Mũndũ ũcio ũrahe kura rĩ, indo iria ũramwĩtĩkĩria aciathe rĩ, no aciathe na irute wĩra ũrĩa ciagĩrĩire kana egũtema imwe atware gwake. Na kuona o Mũkenya nĩ arĩ na wĩyathi wa gũikara handũ hothe gũkũ bũrũri-inĩ, athuri aya nĩ matugĩte mũciri wa Gachagua ta Ngamini kana patron wa rũrĩrĩ thĩinĩ wa kaunti ya Kilifi rungu rwa kĩama akĩhokerwo ũtongoria wa rũrĩrĩ mwena wa Kilifi. Mũige thayũ nĩ tondũ wona wa thukia kindu kia mundu we no kunyitwo no guthie njera no gukorwo ukionekana ati no urathukirie na muteti ucio ndari hingo agaguteithia thĩinĩ wa history ya uturo waku. Muhwa o ta ũyũ nĩ ũrekereirio nĩ arunao kuma mwena wa Kĩamwangi, Gatũndũ ya mũhuro kaunti-inĩ ya Kiambu, arĩa maratabanirie mahoya ma bũrũri mbere ya gĩthurano kĩnene. Hĩndĩ ya mahoya maya athuri aya nĩ maroririe ateti maunĩre tũnua twao ithĩgĩ na mathuranĩre mĩario ĩrĩa mararia hĩndĩ ya campaign. Andũ aya siasa matige gũtũtenganisa, twikara tũraikaraga matikarehe mbeca cia haro. Andũ mahe imona mbeca nĩ kũnyua njohi makanyua mũno na gũkũ Central Province itũ andũ manyua biũ anake mongerwo mbia mekũnyua na nĩ megũthira. Ihinda-inĩ o rĩu athuri aya no maragĩire na kanya ga gũtara arũme ũrĩa mangĩyũkĩrĩria kĩmũtũrĩre. Mathĩna mathuri rĩngĩ na rĩngĩ nĩ gũkorwo matarĩ na kanyamu mũhuko, nĩ tondũ rĩngĩ na rĩngĩ kahũa nĩ kagire mbeca. O rĩrĩ itigarĩte thikũ 91 mbere ya gĩthurano kĩnene gĩtabanio gũkũ bũrũri-inĩ, mũingĩ na atongoria a kĩũteti nĩ mathiĩte na mbere na gũtarwo magacĩrithie thayũ na ũrũmwe. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma gĩcũa-inĩ kaunti ya Kilifi, rĩtwa rĩakwa nĩ Ndegwa wa Gathũngũ.